Kama MCA na, before Senator Thango became a politician, when he was in Beijing, alikuwa huko kwa sababu yeye alikuwa mtu ya mtu wa mohoro ni kugate. Mtangazaji, alikuwa mtu ya mtangazaji. So najua wako wengi sana hapa watangazaji. Hebu tuone watangazaji ambao wamekuja hapa pamoja wakiungana na watangazaji na pamoja na producers pamoja na waimbaji. Hiyo group moja isimame tuwaone. Ati dada Sara. Acha dada Sara. Haya, njoni hapa muonekane watangazaji because unajua nyinyi sauti yenu inaonekana inajulikana kuliko vile iko hapa. Kujeni hapa very quickly. Mara ya kwanza, mara ya pili. Hata Rose kuwa amekuwa mtangazaji. So nitawakubalisha tu waseme jina na just one word. Tutaanza na huyu kijana mama anaitwa dada Sara. Murega mwathani agocwo njitagwo dada Sara kana wa Suguni na ndire kwa Ruto na one time tacokera wega wa Suguni no igura mahura ruhi wega nyamu ithe mutie ne mwe na muheshimiwa kinjete wa Munyoro tukiria gakuku ndio bado no comedian aragire ni fasi fire shake mwathani agocwo ni na njitagwo shake ni ngoro kuria mwena wa TikTok na ndirarugama giti KMC hari ya Githurai 44. Murega andu a mitahato hari twajitagwo Felix Njenga wa Nderi kana Njenga reporter kuria Kiambu niguo majitaga Njenga reporter ndutagira mheshimiwa witũ senator wira na ndi mwandiki wa magatheti nyandika gatheti ya The Star. Thengio, asanteni. Thengio muno Njenga reporter. Haha twina gatha itu ya rurithi muiritu wa kuma witũ Nyandarua Muthoni wa Kirumba. Tumukumia Yesu Kristo. Mitahato ngeithia ikuria thutha. Tumukumia Yesu Kristo. Onene wa Yesu oroka. Kanitha family itogoretio ni Karugo wa Thang'wa ni mumemerekia, once a journalist always a journalist. Itugati gitu kaswiti gaitu itiga switi wa Munyoro 001 mundu wa musi wiwata His Excellency Kalonzo Musyoka, all protocol observed, na ikaria goko Kiambu na Githunguri. Nie wa mbere ni kuheana pole ciakwa kuma Kameme kayuka muingi ndiakorereire Karugo wa my senator no ku ni atigire atuhandira mithingi na ni njuira uria arutaga na ithu ni turaruta turamutwara wega Kameme Kiambu anga tutiramutwara wega ni turamutwara wega Gatonya ni aramutwara wega nie baby T ni ndamutwara wega na no ndathi handu ni nyenda gukiigua uria maundu maikaire na ngwanja na MCA guku kwanyu ni araruta wira ndathi rucio ngauga ni araruta wira imobunge no ndakeigua ni araruta wira wa kugoithia hema ya mutumia muthako mutumia muthaka tani agithi mutumia uti muthaka muno no ngikenda ati mwana waku tondu ni njue na kana gaka iritu agekwo uguo no ni tukumuhera niguo ni tukumuhera ni ndaigwa Senator Karugo wa Thang'wa auga ni magoka cukuru uyu na magure mabuku warora thimu yaku ni undu wa gukorwo nake ari mutangathi na ni mutumia tani ugite kana hihi agakiguruka tutiui kana kiria marahe undu ngimenya mabuku na ninde ndakugura 100,000 Kenya shillings tondu onani ndi nyina wa kana koguo mwanjira bunge guku gutire mubunge na ni aretetie wira ungi wa kwenja Karugo wa Thang'wa nderu mutumia mwaganu. Haya women rep guku aramutwara atia Ngera Gatonya ni araruta wira Senator Karugo wa Thang'wa mutikoige tondu niguo mukahura thimu Wednesday muge Karugo witu ni arathi wega uyu tondu ni mumemerekia angiaga kuruta kumutindika tumwire we Karugo nduronwo kwa maiko nduronwo no agikorwo ni araruta wira itinyo murauga nake gavana wanyu by the way gavana mutiragarura cabaci ndirona Ruthu ona mheshimiwa Ruthu agitheka. All right.
Gitungati gitu kiratutwara atia ni kiraroerera bururi iruriri ni ndarikia kuria he ndatiga sorry president sorry aramutwara atia ona ti president ni ndimwitaga tugokira tene aramutwara atia. Thank you Ngai ndarucio tucemanie na muririkane Jaidei agoka muthikabu munene. Pole sana and we love you so much Karango. Yeah, you make it now very, very short. Very short. Bwana asifiwe. Hey, kama unaniona nipungie mkono. Bwana asifiwe. God is good and all the time and that is his nature. Ndirenda kuoya mweke uyu the clergy, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency the 10th Vice President of the Republic of Kenya, members of Parliament, the senators, family and all protocols observed. Muriega thiini wa mwathani. Ndirenda gukinyia ndumiriri yakwa ya macakaya kwi family ya maitu Lucia Wangui Wathang'wa na njuge maitu ni ndimuonete maita meri matatu na Ngai athie na mbere na kumuhe thayo. Ni njui ni tuhunjiirio but kiugo kia Ngai kiugaga do not fear. Your Excellency, if only we can imagine how many things this lady refused to fear to have conquered all the battles that she conquered. She refused to fear so many things. Kwa na inywe family, mutikae gwitigira. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ. Okorwo nĩ mũrahũra rũhĩ irwega. Okorwo nĩ mũrauga mbuga njega. Thank you. Rĩu ndĩramemerekirie kwa Mbũrũ ihinda rĩrĩ. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Thank you. Asante sana. Huyu wetagwo Kiruga na tondu ndakugira ritwa no kuga pole 1 minute. Tuika tukianagiria pole sana mheshimiwa Karungo na tusemanagia kule TikTok na Facebook. Asante sana. Huyu wetagwo Jeff Kuhiha kigwa kuhihwo murio na salimika hewani. Kegwa Machete gakena muno ndi guku njukite kwi my brother Karungo Wathang'wa. Tulianza na yeye itifaki iliyozingatiwa kanisa, viongozi walio hapa. Mimi nasema ni asante kwenu wote ambao wamefika hapa kusimama na ndugu yetu our beloved Senator Karungo Wathang'wa. God bless you all. Asanteni sana. Ngai amuige wega. Thank you nyundo wa ngoro yo muhete Karungo Wathang'wa. Tucemanie Jumamothi thiini wa Kameme TV na Kameme kayu muiki. Kegwa Machete. God bless you. Love you. Nami naitwa Margaret Maina, ni rafiki wa Karungo Wathang'wa na mheshimiwa wangu the President of the Republic of Kenya, Mr. His Excellency Rigathi wa Gachagua. Mimi naitwa Margaret Maina, ninakuaga YouTube. Ukienda YouTube utaandika Margaret Maina, utasubscribe, utalike, utashare na utacomment. Family ya Karungo Wathang'wa nitumwendete na ndikuri na Ngai wa ihinda ringi. Bwana Yesu awabariki. Asante sana Margaret, thank you very much. Huyu anaitwa Paxson TV. Mwathani agocwo. Praise God. Hamari twajitagwo Paxson Chege wa Gunya na memerekageria kuria nenda-ini cio kinyaniria Karungo Wathang'wa tugakuhe pole muno na handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine ta county ya Kiambu. Paxson Chege wa Gunya. Very good. Huyu wetagwo Abba Fafa. Abba Fafa ndamuthaitha nĩanjiguaga. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Unene wa Kristo uroka. Njĩtagwo Philip Kimani, nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Njũkĩte gũkũ kũũmĩrĩria mũrata wakwa Karungo na family yao. Recognize the presence of our People's Deputy President Rigathi wa Gachagua, former Vice President Kalonzo Musyoka na atongoria othe. Tukoiga
mũmĩrĩrie na Ngai amuonekanĩre. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ. Tupige makofi namna hii. Ngai mũnene na mũtũmi wa Isiraeli, Ngai Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtũmi wa Isiraeli, Ngai Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra. Naitwa Wanjiku Thiga, youth leader wa chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Sovinga wa Bibiana, ndiye coordinator wa chama yetu ya DCP. Mugienda ngahota kuririkana marĩtwa manyu uguo muraigua ndirahĩngĩcĩka. Mũngĩingĩra kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũndũ wa DCP toĩ. Tiga mũkũingĩra kĩama kĩrĩ mwe ngahĩngĩcĩka. Mũngĩingĩra DCP gũtirĩ mũndũ wa DCP ona ũmwe. Mũkĩhonoka kanitha ũcio witũ. Niĩ ngoragwo njũĩ kuma bishop witũ Rigathĩ wa Gachagua nginya mũndũ ũrĩa ũhataga kanitha wa kĩama gitũ kĩa DCP. Wacha tuone wale wabunge tuko nao hapa. Oh, sitting MCAs wa Kiambu. Sorry. Poleni sana.